Tukiuma Kiambu tuthie kuria Mombasa, kuria airitu na atumia aria marutaga mawira ma nyumba mwena wa Mombasa ni matariirie mathina maria mageragira mari mihango-ini ya wira wao, makiaria hindi ya giikaro gia guthondeka mawatho ma kuramata uruti wa wira mwena wa Bombolulu, Mombasa. Maugite aingi ao, na muno makiria aria makoragwo makiruta wira mabũrũri-inĩ ma nanja, matikoragwo na utauku wigie kandarathi ciao. Oho mathiĩte na mbere kuga aingĩ ao nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya gũtinio mĩcara yao nĩ amandĩki, oro hamwe na kũnyamario kĩmwĩrĩ wĩra-inĩ wao. Rĩu morĩtie thirikari ĩingĩrĩre na ĩtigĩrĩre ihoto ciao nĩ ciathingatwo. Sisi kama wafanyakazi wa ndani tumeishi tukipitia mambo mengi, tukidhulumiwa, haki zetu hazisikizwi. Kwanza haswa wafanyakazi wa ndani ya Kenya ndio tumeishi tukidhulumiwa, tukifanya kazi nje ya muda, na hata pia watoto wadogo wengine wakiandikwa kazi. Masaa ya kulala, kutopelekwa hospitali, uko mgonjwa unapatiwa paracetamol. Unapolala, wafanyikazi wale ama tajiri wako wa kiume anakufuatafuata ndani ya nyumba na hakuna mali unaweza ripoti vitu kama hizi. Inategemea unaenda kufanya nini. Ukimpata mwanamke mbaya, basi haya, ukionekana una kijishepushepu, huna bahati. Kwa sababu ukimpata na mwanamume pia unaweza kumfulia na akataka pia yeye umfue. Chengine, tajiri ni yeye atake kukupa ama kutokupa, na kama hatakupa zile pesa anakusingizia neno lolote zito, labda unamtaka bwanake ama umemchukua mtoto ukataka kufanya naye mapenzi ili hii mshahara wako ipotee hapa hapa. Since 2001, we started working with the then Kenya Institute of Education, and later on we also have been working with the National Industrial Training Authority to ensure that Kenya has the curriculums that are required to drive our care economy. Na katika utafiti ambao tulifanya last year ya GBV prevalence in domestic work sector, ilithibitisha ya kwamba wafanyikazi, employers of domestic workers, wana contribute to 89% of GBV.